Mũirĩtu DJ ũrĩa twamũmenyire kũgerera show yake Gay Live na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Muthee Kiengei wa Toria, ĩrĩa ĩgũkinyagĩra mũthenya wa Saturday na wa Kiumia kũrĩa gwa Kameme TV. DJ Son M ũrĩa wakorirwo akĩyumĩria arĩ mũirĩtu wa mbere makĩria thĩinĩ wa industry ya ũ-DJ na makĩria ya ũgĩkũyũ, na agĩkorwo akĩoneka gũkorwo akĩrũgama arĩ fam na gũkorwo akĩruta wĩra wake na passion na wendo mũingĩ mũno ũrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩmũ celebrate na njĩra nene. DJ Son M nĩ akoretwo oho akĩ involve na maũndũ mangĩ ta ma comedy hau kabere, nĩ marakoragwo makĩ involve comedy hamwe na Ndegenye ũrĩa onake warĩ comedian thĩinĩ wa show yake Gay Live. Ona gũtuĩka gwa kahinda nĩ makorirwo makĩnina contract yao nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na marĩa marehete gĩcanjama kĩnene mũno hĩndĩ nĩcio kinyanĩria. DJ Son M ekorete agĩ celebrate na njĩra nene mũthenya wa ira thutha wa igongona inene rĩrĩa rĩrakĩrĩ kũrĩa Thika Stadium, igongona rĩrĩa mũigai wa Njoroge arakoragwo agĩ celebrate mĩaka 25 kuma rĩrĩa agĩkorirwo akĩambĩrĩria wũini wake. DJ Son nĩwe ũrakĩrĩ DJ wa igongona rĩu rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ atongoria me gatũ mũno, atongoria anene matongoretio nĩ Deputy President ũrĩa nĩ Rigathi wa Gachagua na MP na ona maseneta angĩ aingĩ. Na DJ Son aragĩkorwo akĩruta wĩra wake na wega mũno, aingĩ makiuga atĩ nginya mwĩkĩrĩre wake nĩ ũragĩkoretwo ũrĩ wa namba. Aingĩ marakorirwo makĩmũ celebrate ũmwe ta Furious arauga well done serious with her work. I love her dignity. Shiko arauga I love how she dresses very decent. Waithera arauga she is such a lovely decent girl. She is going far. Sam arauga she did a wonderful job. Keep up Sony. Aingĩ makĩmwĩra atĩ nĩ akorirwo akĩruta wĩra mwega mũno thĩinĩ wa igongona rĩu rĩrĩa rĩratendetwo nĩ aingĩ mũno, na atĩ gũkorwo agĩtukania nyĩmbo cia aini othe arĩa marakĩhetwo kanya ũrarĩ wĩra mũthaka na wa magegania. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindũ gĩkĩ no like no share.